I remember I saw this boy. Na mwana munini ndana menya kitu gwikaga mamu wao negerire kumwonia kumura baba muonie baba no Bishop Mwangi Zakayo ne hotire kwira kana keke bae no gatina menya ogwe ni atia ni tuma nako hau mamu wao mamu toria nini wa father yamenya wa father eha muini ura muini twitaga wa father okay na mana family no ne kumanyitiriire kana gatina menya niki konire na thank you Bishop Mwangi ni ahoire na kana gaka muno na ni ahoire na mam na ni ahoire na muiritu uyu mutumia wa the late no ni kwenda kana gaka tone kahi getagwo ate muraya ni kwenda muthuri wothe muthinjiri Ngai we mwana wa kahi akone uri kahi gwaku Ngai irathimo ni ciaku ne kurathimire kahi ukatu Bishop kwamba unakuja kumaliza kazi zingine aya kuhiriria iha ndenda mwere ithe na muri athinjiri oikira makinene muno gokorwo tungata wa athuri arume athinjiri makinyita mwana ni ngwenda kana gaka kanyitwo ndie no guka kana gotondo ni withe wa mwana uyu mwena amona nakaruga please ikara iha mbere ya athuri acio ni mukuririkana ihe ici ni ihe cia maito na gaka ni kahi kao koguo ni ihe cia maito cio riu ndiramenya ni uri kukuruta igongona-ini hau ni uri kukunengera uhoro ucio itekuhete hau Bishop we ni we athuri aya kurino muno Paul thank you very much Wakuria mwathani auria wonio edugata kudau baba kaiwa tutiga tutare na yenya tono kiende twaguraira oi mwathani okao tuteithie twakuhoya na ngoro mwathani naciarĩirwo thĩno ikĩrererwo thĩno ndirĩ ũrue wa gũkũ itoi mwathani ũkaũtũteithie twakuhoya na ngoro mwathani matukũ nĩ maingĩ ona mĩaka mĩingĩ ĩrĩa tũikarĩte ũruinĩ mwathani ũkaũtũteithie twakuhoya na ngoro mwathani amen. Ngai wa maithe maitũ aya nĩ andũ aku matũrĩtie mau matigĩirwo rũkenge taramenya kuma kana gũthiĩ tũĩ na tũkamenya athĩnjĩri manarũgama ũgeka wega na githĩ ti kana gaka Ngai arame mũgatigĩtwo na githĩ we tiwe ũtuĩkaga mũteithia wa ũrĩa watigwo githĩ ũthĩnjĩri naguo ndauga tũke tukuhoya ni undu wa mwana uyu we uturanagia muoyo turia mwana uyu na tondu kwina hinya ithuĩ ni utuhete hinya wa kuohora na kuoha ithe witu tuohorithia irathimo cia mwana uyu nake ithe tondu Ngai arame mu ithe witu ni ari muteithagia na yangemeha etekera uteithio uyu uke mwathani etekera uteithio wa mwana uyu uke murithie no muhe uge wa githomo reke baba matuine kira kiana hota andu aria manakorwo ho haha makoragwo ndakana hotu amina ni tukugiriria uruo wothe hey ni wale tureje uka ukore mwana uyu mwana arogatura agukenagia akure akiendagwo ni Ngai na andu na riu ningi uhoro wothe wotorania wonekage hariwe amina no twahoya twitikitie ni kuri na ihinda athinjiri maheagwo gitio Ngai ukamaconokera ugeka wega mwana uyu aturio ni we Ngai roho mutheru na Jesu mwathani witu amen amen. Thank you athuri na gitio kianyu kinene muno coka iti-ini cianyu na munya ko muthukuru na athuri na athinjiri Ngai. I'm so happy ukoro kigogoni ta kiu Pastor Milka Njambi na Pastor Wamumenya please ukai haha
kaina arua nigetha turenge kabidi kau tondu maundu mau mangi nimeguka hindi wengi aya makoragwo marire tu Archbishop JJ metagwo bishops girls and there are several acio ngidiramenya meha and Lawrence na Lea Masi Masiken aya ako smart sana, sikuwa naona sura ni yeye, hata yeye ni girl tu ya Archbishop. Kujeni tu mfanye ile kitu, dedication to your family. Goroini cianyu. Pastor Beth ni gukona we haha hari atungatiria ya ani direnda mundurume ndenda tungatiria atumia tu. Pastor Reverend ni mukurino na kanitha wa Kurino he limit cia atumia makinyaga tondu ngoretwo kuo ni hekio ndirarega kwake muthii muno tondu mudini wa Kurino na ni njui kwa ni njui gogona na mutumia rikinyaga ha o nikio ndiramuigo hau thutha tondu mukurino ni njui. Thank you very much. Muikare hau na mutungate guo. I think join haha he wira uria kwenda murute ha thutha ucio na Reverend Mini ya kinene ginya githia gikoma muraika giuka yondongoro ya takufune ya kinyambete muisho kinamata mwirorera gyabaradi na motana wangayorera gyagoro ina yulitwone inyanega tudeva gai oreria koro isisiore mwega muno mweka tondu ni muitiririo maguta na uyu ti Mukurino mutiri na thina kumwikira igongona na tondu muriega na tuigithomo-ini giki tugire ni kanitha ciothe na twetikirio ni Reverend Jacob na wendo munene muno na ni wega kuhe ithenya riu atungatiri ciothe makorwo ho ngwenda murutire muiritu uyu is a young mother inyu muri akuru kumukira you muhoere inyu enyewe like mothers the way you can do for your daughter na ndeko ko negitio ke maguta mara muitiririo just do it. Who can lead amongst you? Who is the most senior? Okay, the very best is most senior. Okay, amen. Gai we kigogona kia matuini we utherete muno mutheru wa theru iguru na thi ni ciaku gaturumeka Ngai tuthomaga maandiko maku ni kuri mutumia
Elibia munabii watũrire kĩgongona-inĩ nĩ tondũ mũthuri wake akuire arĩ o mũndũ mũnini. Rabi nĩ tondũ nĩ twamũrĩte tũrĩ anabii a gũikarĩra kĩgongona, no tũtingĩikaria kĩgongona tũrĩ atumia matigĩtwo nĩ athuri ao. Jehova nĩ tondũ we nĩ wonete nĩ wega ihinda rĩrĩ kinya gatũrũme ka Ngai. Nĩ ndagũthaitha we mũthĩnjĩri ũrĩ tha, hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mũtumia ũcio makinyire, maandĩko moigaga nĩ aririe ũhoro wa gũũka kwa Jesũ Kristo, na kiuga rĩu nĩ onete maũndũ marĩa meranĩirwo. Mwarĩ ũyũ gatũrũme ka Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ atonete gatũrũme ga tha, no nĩ ndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, gĩkuũ tondũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio, gũtoorania gwakĩo gũkĩrĩha. Nĩ ndatangatha gatũrũme ka Ngai na hinya na wathani wa matu-inĩ, we Ngai ũtũũraga muoyo, twagitĩra mwarĩ ũyũ, twagitĩra mwarĩ ũyũ, twagitĩra mwarĩ ũyũ, twagitĩra mwarĩ ũyũ, twagitĩra njiaro ciake. Riba cia rabasaya rikatoria masaya. Jehova, Jehova, nĩ tondũ nĩ wathaithwo-rĩ, ithuĩ ndungata ciaku Ngai, we tũteithĩrie maguta Ngai matukũ-inĩ maya tũrĩ. Nĩ twathaithanĩra ngoro yake ona meciria make, nĩ tondũ gatũrũme ka Ngai nĩ kũrĩ huho citũmĩtwo cia gũthũkia meciria make ona cia gũtigithũkania ndũgũ yake na bamĩrĩ ĩno. Gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie Ngai gũciara thakame ya gũkũ. Rĩu gatũrũme ka tha nĩ twatangatha ũmũthĩ na hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, kũgĩe gĩkeno, kũgĩe thayũ, kũgĩe na ũciria mũkinyanĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame Jesũ Kristo. Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩ tondũ we ũrĩ tha, nyita mwarĩ ũyũ guoko, ũndũ ũrĩa kwambĩrĩria Ngai ũkorwo wĩ hamwe nake, na nĩ tondũ wĩ wa ma na ningĩ wĩ wa tha, ikaria mũciĩ ũyũ, ikaria gĩkorwo ĩno, ikaria mũrũwe, tondũ we wĩ Ngai wĩ tha. Ũguo nĩguo tũkwenda twĩtĩkanĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai witũ Mũriũ ona Roho Mũtheru, twahoya ona kũmũgitĩra. Amen. Amen. Thank you mumagarie tu mwanywa mucokio haria ucio niwe mutumia wa motigaire the late Kagema, and I'm happy ndio wanyu pastors. God bless you so much. Thank you very much my leaderships, ni mwaruta wira mwega. Now hena handu hangĩ tũgũkinya ũrĩa igongona rĩrĩ tũreka na tũrĩka tũrathi ha mũico raini-inĩ ĩyo, na nĩ tondũ Karango nĩ wa atungatĩri aya othe nĩ arata Karango na nĩ a Karango, na nĩ tũngĩenda ithuothe korwo twĩkaga mitha, twĩkire mitha iria ingĩ atungatĩri acio othe matingĩhota gũkorwo na wĩra ũcio maruta. Ũhoro ũcio ũngĩikarire o program